Yoro nginya ko ni muthuri. Ni arare ihoero kwa ogwe thokoi. Ni mundu nyitagira maundu ma kanitha muno. Yes. Na ndakiaga guo. Ni arakigurite nyamu icietagwo riri. After a lot of coercing and soothing na guthaithwo ni atekirie kura nyamu ici thakithagio ni gens cietagwo rafo. Oh, cio thici cia rafo. Yes. Ndui rafo icio ri. Uraga. Yes. Ugacoka ukaniriruo ha. Gukaniriruo riu haria. Kero rafo ciothe igwikirwo kiondo. Yes. Please swane tukwenda mundu mwa tuteithie na kiondo. Na nigetha horo ucio gie credibility ri. Uri ucaguraga ni mundu thai na mehia takana. Gwethagwo kana. Akeo hinga maitho. Akagatiri ucuke. Kero gaikie guoko. Na gatio ya nduguku. Agatire gaka siasa. Yes. Oyo ndageicira. Mundu aneka siasa no ahenanie. Yes. Ukaba akaruta ta inyanya gakero nyugucokia woe kamwe kogi. Hinga maitho ringi. Silvester hinga maitho rora na kuria kwi aniko. Ikia guoko. Aruta kamwe. Higiti ya mbere ni namba 97 ni rafo ya bururu. Ucio niwe wehotanira tha. Kari wa jindo. Na ndore mari ya icungi ni maigua meveri. Short change. Uthe toge icungi kana kamata. Yes. Na rafu andu no maigagira multibet. Yes. Agotha bururu. Yes. Ya white na ya piniki. Acio na ria mo irafu arugongori. Matiguragira kana kamwe. You diversify your risk. It's a risk diversification. No no mathomete. Mathafu ma probability. Yes. Ndungigure na riu kahe kwanja gakwanyu atika mwe ciothe. Ni twiri haha, twiri haria. Kamwe hau. Ukanyagia. Yes. Ugakenyita riu twaku giothi gia kinya kwaniriru. Yes. Ukanyita tuothe. Na kwandu mehona arakarite muno auma na 20. Akarigo how unlucky can I be? Leo ka furora ri. Niko karaniriirwo radio eno ya Bluetooth. Oh, kurai na price ya radio. Yes. No ri radio yake ri ni amicoketie ihoero. Niki. Na complain. Akiuria kana kwena after sale service. Niki. Ketara aruta. You see when our radio ri bato ni eno cenjagia frequency ri ni araria raicire na thina. Yes. Ni arahoire handu ihoero. Akiarie arakirwo wa ka furora. Radio na urathikiriria. Ona niyo yande kundu kuriku. Guku. Thank you very much. Luro Dean. Aishi wa guku. Nyambe juya ni ndakeria muno ni aria matukirie thoko. No ni nyenda kwaria ma. Radio ya ndirarire. Mwena wa kameme gaka ka mitambo. Iranyita kiuria. Na aria ndia yundira mondo na cenjia ri. Nitahetitwo. Hetetwo. Ona huroku. Sio kugelania na radio no twina nyina waringa. Radio hafra haifala frova. Ndio cendengo kihoya tondu rugamiriwa tha kanitha wi haha. Radio no cokio kuria yarutirwo. Hayo radio ndirathikiriria njanjo. Uria icio tutika ni guturuma. Toni ndigethikagiriria mikwa muno. Ni muredio. Varia raisi katwaire mundu ningi kanyage twaniki. Ni gutiga kunenga vaici. Tondu no mwakangiaria kioto ya gwa kiaja.
Kĩroto gĩakwa kĩoneke. Redio yo ndĩragũrĩte rabu 24 o ta athuri arĩa 28 ndĩrakiuga ngeria ũguo na no ĩmwe ĩrekire atĩa ĩranyitirie ĩrengire ũtingĩtuĩka mũndũ akũneo kamũtambo ihoero-inĩ agathikĩrĩria kĩworia ngakĩhũrana ndĩrĩraria gĩkũyũ kuma rĩrĩa irũkire nayo ndĩracenjia ndĩraigua hafra ona Wanjonji nĩarokĩte gwakwa kũnjũria kakũrathi atĩa tondũ nĩarakĩmĩigue kũndũ kũrĩkũ gwake arakiuga rĩu redio rĩ ũrĩa wamĩrehire rĩ ona nĩ andũ Nairobi matũmanĩte indo icio matũmanĩte indo icio na andũ acio matiranyitĩka nĩngĩmenyerwo rĩ gũcenjio kana ngĩcokerio mbia ciakwa cia rabo nayo redio thikũ arero rũgano rũu rĩ nĩrũkũrĩha tondũ no rũthire nginya Dauses mbeca cia kanitha nĩ cirĩ mĩtaratara apiro ya mũthemba ũcio ndĩrĩ yaiguĩka arauga ciagĩa mĩtaratara igĩcoka ikiamũkĩrwo itirĩ tũihũragia hatũkĩneana tondũ mauga gũkũihũria ngakũnaku kuma ta kũrĩa thirikari igoti ũndũ ndigũkia naguo na nĩnjũĩ mũthikabu nĩaroka kũigĩrĩra andũ moko no ngaũrurumũra Euria Subiru, a team of experts makirore redio thina niki at least igwe jajo ati otuka huiso blower mwanĩrĩri wa ũhoro mũru na mũcumari ũrĩa ũraria redio ndaracenjia thauti arathiĩ na rũgari rũmwe mahũra nyĩmbo ciao itiranyitĩka onakĩ rĩu nĩngũkĩenda menye ũrĩa ngũbangwo tondũ ndokire na kwĩyendera na ngĩũtha na kwenda Jajara 52. He's not having it. No nginya mamenye ũrĩa makũmũbanga aiguage njanjo. Yes.